guciaro na mbere na gukorwo ena hinya wa kindu gigwitwo hinya wa mwiri na tugithiaga na mbere rikana utwandikira thini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook ugikona kiuria o giothe wi muciari wi kai wi mwanake we no ukorwo gituria niguo tugithie na mbere o wega no mbere ndaya negererie muhotani witu cekeri ciake haria thini wa star 317 hash ugacoka ugekira 72,000 Kenyan shillings na ugacoka ugathura between box number 1 all the way to box number 5 na wekoguo ugakorwo ugikihotanira na woya gathanduku kau kena mbeca icio cia thini ri igakorwo iciaku. Haron Ndegwa niwe muhotani witu na ni wega tukiaranirie nake tukimenye athura gathanduku namba cigana na gwikite cekeri cigana. Ndegwa wi mwega? Aga ode muno. We mwena uriku? Ile mwana wa matangi ne kundu witagwo Ruiru. Ruiru kuhana atia? Gutire oru. Fara ne ciagirire kuu. Okay. Ijago gwo muno itigiganwo. Itigiganwo i? No, ni ugithire kiaro? Ile ndokire. Aha. Ora toire bakinya ne gutigiza gikwiro yo hau gitambo-ini. Ni wega. Riu atu na ndereti njega. Muno. Haya, wakigeria munyaka kwa thini star 317 hash. Ma. Owe kireta cigana? Ile kireta ciringi kiria ciringi 430. Yes, na tani na jackpot ya ngiri magana matatu my sister. Wow, very nice. Kayo ya gathanduku namba cigana? Dawa bangu namba 3. 3 ni uguthiete uguo kuhiriria ngiri magana matano. Edi. Hindi wenge hata ukorwo ni wogakorana nacio. Ye baraka ya kwara sio ile kinya ndapa kuthina. Ni wega. Edi. Ni gitinde wega. Thank you muno. No wikende hotani waku. Asante. Asante sana. Shini mundu gwitwo Ndegwa agakihotanira cekeri ciake na tugagithie na mbere na ikono unyitanire ithe kumira tukiambiriirie twari uhoro wa arume ni turana kana turahuka na muno makiri ndagitari tutarie kiria kiratuma akaigona airitu marege kugia ciana tondu marona mundu me responsible ni aranyua muno na riu no rio nake utaranyua ni rahe irio ciagiriire miri araiga atiri thiko cia arume aitu mariaga snacks magakoma. Marenda kuria snacks makeigirira kengani atumia ndironire mutumia ngania ndikumugweta ritwa niguo aguraga tumihuko twa chips okay tuna tondu ni anari twana twiri nake na muthuri ri agathia kamaitirira thani-ini that is wrong kuu kiundu kiria kirituthuka kuu kia mirimu na gia kwaga hinya wa mwiri bothi ciana na andu agima tigaga ikuinuka na irio icio ciitagwo snacks acha ria properly tondu ona mwiri wa mundu ona mwiri wa nyamuri ona ndikinoticaga atiriri nonsense noticaga uria gathungura kararia mithunga mingi na ya green ri no ugatuikaga active sexually uria mburi iracuririo mahuti mirio na mahuti mangiri no guo iratuika active agikorwo ni mburi mundu nuregire kuria urathie uringi windatheri ugacoka ukaingira kuria makumbi-ini ukanyua njohi ukaria warika kuria ri uraria maguta matheri uraria nyama cia emu uraria mikwa ya ngurwe riu ri ni wega ku balance indo iria ingituma hinya wa mundu mene guthondekagwo na ndwakagwo na mbao kana cuma o tore twiragwo miri ndiakagwo na mbao hinya wa mundu meri no nginya no na ga spam kamwe ri kagira gakinya ri gaikaraga thiko 70 na ici ugo mundu 72 days mundu uhikanite koguo mutumia ni afacire ni aruge kiria kiagirire nake mundu wecingwa ikare akimenyaga ru no nginya ehangie agituike gicuki mwihangeri gicuki mwihangeri nigetha ukaria magiri ono ngimoya magiri ni macio ri maspinach macio ri no tinagie makarati ri no tinagie manyamu macio mage megwitagwo ma beetroot ri umekire tumai-ini turi ona korwo ndugukaranga ri wikire mai-ini ucoke sauce umekire gacumbi kani ndugikire cumbi muingi unyue gathubu kau no nyue na waikaranga ri ukaria gathamaki na waikaranga ukahura ngorobathi ni
nigetha riri na kuona kuria wathii ri gukiume kindu kume thoguo kume murwa nyukwa kume mami wanyu angikorwo nduraria wega ndugeterere guciara wega ndagitari maundu mara mathi na mbere ri tondu tutingika ati tutingi ignore socially in terms of stress ore ugire ri uria tuthiete ri mundurume kaingi ni aroneka ni tamuhatiririe ni ketuge ni economy mawira mieke yake ya mawira ni tekunderete you know na maundu mamothe ri ni mahutagia meciria so mentally mundurume ekwimenyerera atia tondu ni mathia matwaranite ni wega kumenya atiriri one njuku iria ciekagwo ni tene na ikaigwo imwe na thimo ri tariu mugikuyu ni athuire muno mundu githayo kiugo kiu kiragwo ni wira wagire ri ni wira wagire uriku ka utangigitura na hau niho turathomithio wona kwaga wira ri tondu ni waga muno ri withondekere wira akorwo ni ma project ri we create, be innovative na mabururi macio mana kuunja ri ni ukora innovation center ni ukona kundu guthondeketwo kundu resource center ya gutura wira na ningi tutige guthura oya tondu riri nona haria wanjiririo iga hena andu irresponsible and all that gikundi ni kiu ri haria nao again they are just generally lazy tondu mundu arakoma tariu kuri matari marokira nyumire Murang'a na nyambirire rugendo 5:30 makiuga Jehova arathimaga andu ake beto riu kuga ati ciumaga iguru ciendinagie utire no nginya wihangie na no nginya ucarie wira na tutige guthura wira na waga ri wira ucio tariu wakwa hatairi ino ndekirira haha nja I know ndakinya na kuthia kuhanda makorobia ungikora na makobokobo ri ndungitikia ni na theci na magathi koguo ri andu ni marute wira na njira ka andu atiriri atiri handu ona gutinda tariu he hindi ndathiaga ngera anake rutai wira handai marigo handai mirio handai makorobia handai makanjira migunda nduhande ona wenda kuhanda gwa kanju ona makunia ini ona makunia ini be innovative utinda toro ugage ati ni wira wagire ri uriku eke ngwire kiugo anake muthikiririe na mutikamene ndamuthaitha muno ndi baba wanyu ndi guka wanyu atiriri gwetha kindu ri ni kindu uma nakio kiora nikio giethagwo gwetha ni kindu uma nakio gieka atia kiora riu ri angikorwo nduri wagia ri kotangicaria be innovative caria method ya kuinukaga na mundurume mwega average ri agirwo ni guthukuma kuma ciringi ta 500 uthie nginya 50,000 per day okay be innovative tiga gukoma ati ciuma iguru na iguru cidinagie na riu ningi ri mihuthirire is another issue mihuthirire tondu agikorwo ni wagiciona ri ucoke ciothe unengere turendi kuria njohi-ini ri ucinengerane ndawa-ini cia kurebia ri riu hau naho nawe ndukablame mundu hena undu ukoretwo tiekire kingia pase tukiarie maundu maya ni hahageire na disco na nijue hatumia ni turiaria muthenya ucio in terms of mundume okinyete tha ici ni irresponsible darenda kana darahota kurora family yake na muci tigaru na family ona we nwe no we mwenyewe ndarahota kurora mundu ungikuhikia tondu angikorwo ndehete irio angikorwo enjaga na njaga ni cia mithemba miingi ni cionekaga ni muhutu na ng'aragu ni ya mithemba miingi ni hageire na ukunderu wa mentorship nige tondu ni rejwe atuge aria baba mariho maybe I don't know they were a bit responsible kana ni joy generation ya rume mekaga maundu mothe mathomithagia oria gutarie makirutaga wira ucio wakahwa na na mucio karugam na mutumia ndarathie kundu ndararuta wira where did we lose it twaluzeire riri mbere ndaya ni system itu ya githomo githomo gigikwira atiriri thoma nigetha ugatuika karanitha thoma nigetha ugatuika mwarimu thoma nigetha ugatuika ndagitari thoma system iyo ti njega kwiragwo atiriri
to muhaka uthome githoma ni kuhingura kihinguraga mundu akarutithia wira hakiricio ona mundu akiheo degree ri nderagwo I give you this degree eragwo power to read and to practice ni hinya wa neo koguo ri reu hagire na disconnect mbere githomo-ini keri ni ndinginyita thirikari citu ciothe iria ciukite mbaru ona no iho ona uri innovation ya gutura mawira ri matinyitanire na mumo kumenya kiria marabatara ni kwari tene ni kwari na riri ona cukuru tugithoma secondary school na primary ri ni kwari andu metagwo career advisors mokaga makamwira atiriri mundu uria wothe ugwika hardware engineering ya computers ndakaga wira mundu wothe ugutuika mason ndakaga wira mundu wothe ugutuika engineering ya mitoka ndakaga wira tondu mitoka ndigatiga guthondekwo no riu ona career advisory yo ri ni ciagire careers icio mundu aguka kuga uria thihiana no naguo ri gugiuka kiundu kingi gia technology thimu ici ri handu ha pono ri handu ha kwirorera mabica ri thimu icio ri imwe ikoragwo na mawira maingi ona ni gukwirira ati ungikona ungihanda kina ungi value add kina tari uguo kwina mawira macio matunda macio turaria ruraya gutiri matunda macio matikoraga temperate countries ndugikora ikondo na ku Finland gutiri kai we gutangi connect maumirira makondo macio na kuria na kibugu kiria kia ikondo ritari ikuru ucarie hau haria urituragira value adding even of the existing makondos reke ituge atiriri arume ni turenda muongerere sperm cells ni turenda muongerere gukira hari kaundu ndirorio hane nonsense ina mumeciria ni uhoro wa ma to health tondu ona ngirora statistics iraheanwo arumi aingi they are taking their own lives nio mara commit suicide which means to gwatine you know na tari mundurume at their peak years 40 or between 40 and 50 how neho mundurume ndukeitikirie uthie hau midlife crisis tika gwitikira tondu wa riri we towe wike wi guku thi pambana na mundurume tondu rari agikuyu ri mundurume aruage teithie ti agateithio mundurume ri mundurume utire mundurume nyina wore yongi ni mupambane na mushindane reke ngwire nonsense be innovative na inywe na ni turathi tukira gwatirira ona ku ngirorera broti yakwa nyuka na migunda-ini yakwa nyuka na mabarabara-ini kana mawira-ini mara mekuo ri cagura hari ukuona ta hangi kuhota no hatware na mbere kindu kiu kingi ri ni hau urauga uhoro wa riri wa hormones meciria tiga gukomia meciria ni kuri hormones cikuo na tari uri ni hari imwe na ni yo ndireranira na indo ta beetroot itagwo nitric oxide nitric oxide ri niwe tumaga mundu rumeke atia na hau ni ho riu hakuite mburitatha arume anini ri akwira ati ena erectile dysfunction ati ona ni arona mutumia miaka 30 25 guthie 35 na kiga giake ni kiaregire kurugamaga niki mbere ni kuria uru keri ni we kwaga hormone issue citagwo tari we itagwo nitric oxide niwe huraga thakame ingire kiga-ini nigetha giki atia kiguthe nega sustain aya tondu riu turora maundu mothe kiria mundu araria na mentally socially twari na economically mundu agerie gwetha wira nayo physically tondu ni turona thiku ici mathaire tariu ri nie ndirekire uguo the other day ndirathie handu ndona tugui ndiragura twiri tugui tuu ri thiaga icera natuo ngathie kurura muraka no gutuceria ni kuonekaga ta ndi muguruki no nginya murute wira no nginya riri no nginya murute wira no nginya akorwo ndiguthie kahwa-ini I walk kaingi tariu kuria guthiururukirie ni uru kuheana example ni ndi nathari nyingi muno cia miti ya mithemba yo yothe ona to muthe no nguhanda miti
ona riria kwi mbura na kwi riua no handaga miti na miti ngahanda nginya ya matunda ngahanda miti ya mahua ngagemia muno riu koguo ri kotangikioya kaundu ka activity ka gutuma gokorwo wi busy tondu he hormone ciekuo hari ingi itagwo riri serotonin he hormone ingi itagwo riri melatonin he hormone ingi itagwo riri dopamine hormone icio ciumaga mutwe na no nginya activate mutwe no nginya utue mutwe waku active no nginya uikare ugiciragia no nginya tigutinda toro ni wega gukoma tondu spam ituragwo ni mundu etoro no ni thaa iriku uri thie gukoma no thire kirabu kunyua njohi mathaa manana mega every 24 hours manana ukamatua magukoma ona ungika intermittent wakomata mathaa meri afternoon no ugayanie no mahinge maigana thiini wa 24 hours ri 1/3 ya muthenya waku ri yagirwo ti muthenya barigici muthenya wa 24 hours utuku na muthenya ugacaria mathaa manana matoro mana muthenya na mana utuku exactly nawe ukorwo urutite wira tondu ungiakurutithia mwiri wira ona hasa ona ciega ici cia haha ithiururukiirie haha uguo njira cio ciari rutithia wira. Tuna kiuria kia muthia nigetha turikiririe ndaigua Saimwa kinjira turikie. Niulizie daktari ama mwanaume kukula mayai ya njamba gucani matumbi aiko ndirahitia huwa inasaidia mahali na mtu anafaa kukula ngapi per day matumbi gucani matumbi mara ma kienyeji nikurari na gucambia kuigia ati mena cholesterol no ni research yakwa na University ya Nairobi na London University iraugire ni maheni ria matumbi meri 2 eggs per day ori ori meda ona korwo ni gutherukia kana gukaranga matumbi ni makoragwo na iria tugwitaga omega ni makoragwo na vitamins hari ka vitamin very important ratinda ngithiuruka getagwo D3 vitamin D3 ma vitamin macio ri no onire na kuria wega aikorwo no nginya uri nyama ri nyama iria njega ri ni ya nguku white meat no ngota kuria kienyeji ni na mugie nacio ndenda riri niguga kiugo gitari kiega tutikahorio na tutikahorio gutika ndauga atiriri gutire mundurume utari kindu giake kia nyamu ya mucii either ukorwo na kaburi kana ukorwo na nguku njamba ciaku ta 20 ukorwo na matumbi maku ta ni urongania matumbi magana maiganona kana 100 gutikanagie mundurume utari na indo ciake ona cia thakame gutikanagie na mundurume utari na matunda make ikondo riake akaugaga atiriri riri ni ndahandire marigo maku kungia we utuike parasite ya andu aria angiri na ni ndakania arume uthia kuria manyina ati ndakiurura ri ciakinya thaa 4 cia utuku ri mami kai guku gutarario kura waku hikania no kamuinukagiria onake warega kumuinukiria kanyamu nake no ekura koguo arume kwina mbuya arume mokire na arume ma create mawira na arume matuika innovative na arume matige gweterera guteithio arume matige gweterera guthondeka gakurubu ka kurizi besha rutai wira tutonge ithuo na twatonga ri tutonge na guku thi indo cia guku thi na tutonge no riri ni gathonde gitari tatuhe tungikuona no tuhe namba riu ri thiko ici ri na thibitari riu ni ndiku haria hegwitwo thikari Stad View building wi thika kimuthiururuko kiria kia stadium ya thikari haria ngari cia guthie makongeni cioyagirwo ri handu heka mukawa ke hau ri na wetene mukawa wetagwo December hotel witagwo Spoon Zoom hau ni hodi Stad View building ground floor na namba ciakwa ri nyendaga kaingi kumera atiriri ndingihota guthondekana na thimu nyandikira ka SMS ni ngucokeria 0722 53 4444 0722 534444 aikorwo mundu rume ni uraremererwo ni maundu maku ma gitanda-ini ri ukatwarie ukatwonane 0722
534444 na mutige gukuma atumia ate matiraciara anake ni inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũciara ni inyuĩ mũkarĩra ndagĩtarĩ. Thank you very much. Akwĩra ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgĩa kairĩtu. Ona hau kũthimithania mathiko rĩ nĩ tũtaragĩria mũndũ ũrĩrĩaga kĩna na ũrĩonaga na mũtumia waku kiugo kimwe kĩũru mũno atĩ gũtinda ho ta ngigĩ gũtinda hau igũrũ rĩ tikuo kũgĩa mwana. Aca nĩ mĩbango the right day, the right time, the right food, na attitude ĩrĩa njega. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you muno. Ucio nĩ ndagĩtarĩ Nyathi wa Kibe twakĩarĩria maũndũ marĩa magĩtuhutia mũno makĩria maitũ ma rũrĩrĩ megiĩ arũme na megiĩ atumia. No mũthĩ arũme tũmwendete mũno makĩria na nĩ kwenda tũrenda mũkorwo mũgĩteithĩka. Koguo information ĩyo yothe kũrĩa wega kũrutithia mwĩrĩ waku tira hakiri ciaku na mwĩrĩ waku nĩ ciaruta wĩra na ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe because anyone by the way no wakorwo na thĩna ũcio nĩ wega ugathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũkarani at least ndagĩtarĩ Nyathi wa Kibe anakorwo ho nĩ gũkorwo agĩgũtirithia wega. Tukorwo tũkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩ tũkwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Lois Wambora who is a counselor. Tũkwaria ũhoro wa hinya wa apology ya mũciari kũrĩ mwana. Of course nĩ twanona matukũ mahau kabere aciari mataugaga sorry, na sorry nĩ kuga